Muthia muini wi ngumo nene Muigai wa Njoroge ni acemanitie uthio kwa uthio na muhunjia ukite na mururumo munene Reverend Ben Kiengei wa JCM Church mukawa-ini wa Blue Springs igongona-ini ria gukungwira miaka 30 ya Njoroge wa keyboard gukorwo akihurira aini keyboard. Muigai uria thiku nini hetuku makoretwo na njikaikanio ya miario na mutungatiri uyu aritie ciugo cia bata na imwe ikoneka gutema Reverend Ben Kiengei. Oro hanini Muigai augite nyimbo tungwo itungagwo no indi ni kwandikwo ciandikagwo kumana na uria mundu araigua na kiria gi thiini wa muini ucio. Augite thi ino ni ya kuinamirirwo muno, mundu ahande na etire akigetha kuringanaga na kiria wahanda. Ungihanda uru kana ciiko njuru kuri mundu onawe ukagetha uru. Oho Muigai ohete kanya kau gucokeria mwendia wa migunda uikaine ta kinywa wa iratu uria wiriga gukorwo agiukirira aini ni undu wa uruguria wa nyimbo na kuga launch ni ikundi cia aini cia guteithania. Amuritie oe muini umwe ateithie handu ha guthie makongona mothe ma aini. Muigai akauga mundu aigua uru ni aini gwika makongona ta maya onake athie eke makongona make atigane na aini macio mothe makihanikaga. Reverend Ben Kiengei akoneka agithungutha wega muno nyimbo cia Muigai kuonania andu aya ni arata hakuhi muno na matire uru mbere ya andu. No nenda-ini cia Facebook tu erite Reverend Ben kimenyi umwe ndaturaga na Ngai amuteithie kugia na freedom ya guikara uria endaga na kuria kiria mundu endaga na akarira haria angienda. Iyo niyo freedom iria ya ma, mundu ikare uria ekwenda ataguthukiria aria angi. Handu-ini hake mutungatiri Reverend Ben Kiengei augite kiria Ngai akurathimire kanitha-ini giturie kanitha-ini ni tondu riria ugagitwara handu hangi maundu moru no magakuma thutha. Oritie Njoroge wa keyboard gwitikia Ngai makiria na kumutungatira na gwithema gwitukania. Ngai arotuma muthenya umwe ugekagira nguo iria wendete, ugacenjagia nguo na iria wendete, ukariaga kiria wendete, ukanyua kiria wendete, na Pastor Ben ukarira haria ukwenda tondu nginya hakurira no kiama githe tiguo. Ngai agakuhe gia kuria hinya wa kuria na hakurira na tiguthurirwo haria ukurira, niwe thurite haria ukurira. Ucio niguo witagwo wiathi wa ma. Ngai akuhe wiathi wathe maundu maku mothe maria maguthinagia. Ngai amurathime muno, ndikumuiga muno tona ndi ngwenda kuhe andu aria chance, ngwenda kuhe ndama chance na Pastor Ben chance na mundu wothe wi guku nake ndimuthikiririe otoguo nani athikiriria tondu kimenyi umwe ndekaga atia ndagituraga. Thank you so much. Nie ndingikua nie ndingikua nie no nginyandika atia ingikua nie no ngijambia atia ndingikua. Nie ni njui gwi treat na nie ni njui maundu maria mandehagira raha. Ni uri thaka na ni uhe stress. Ngai ni aratwaire rori njuke njikire crusade gate-ini yangu. Mika urojambia haku gate-ini crusade. Kile ambacho hukupatia raha kama kinamtukuza Mungu, patia roho yako raha. Never put your heart in distress, and whenever you are in distress you know where to go. Go and find God. God will give you peace and rest. Na iguru twamukire our dad tondu mundu wa gutio ni abatie gutio. Tumwamukire na ruhiru wega. Hurirai Muigai wa Njoroge ruhiru wega. Asante, karibu sana. Thank you. Asante sana. Nyitira kofia no andu wake ndunye. Ikaraithe mwathani amurathime. Asanteni sana. Ndire na uru ngoro ni njega na ina thayo. Ndirakena ndugamite mbere yanyu na muno otoguo njugire riria tugucokagia ngatho ka tukihoya tukite guku gukungwira kiheo kia murata witu, kiheo kiria Ngai amuheire ni tondu witu. Ngai ndahire Njoroge kiheo kiu tu ni tondu wake, amuheire nginya ni tondu witu. Ndiramenyaga ni ngwaria uhoro wa Njoroge, uguo ndire ndu ndirebangite mufia, no nguga hanini haria njui ha Njoroge. Njoroge ngwaria uhoro wake ta murata wakwa na ta mundu twanarutithania nake wira. Hindi ria ndainaga rwimbo rwa kigutha, hindi onake Njoroge niguo ndamumenyire na huraga keyboard kanitha-ini wa Pastor Kuria.
tugicemania Nairobi handu ari ha Bishop JJ hare Rwogo, na niĩ ndakoretwo ndandĩka rwĩmbo rwĩtagwo kĩgũtha, tondũ rwĩmbo ti gũtungwo rũtungagwo, nĩ kwandĩkwo rwandĩkagwo kũringana na ũrĩa ũrakwarĩria, ũhoro ũtwaragia ti witũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kwandĩka rwĩmbo rũu ngĩkora Njoroge hau, actually ndiathiaga kũrekondwo, ndakoraga Bishop JJ ndĩmwĩre ndĩ mũrakaru mũno tondũ mũhĩko nĩ aregete kũgũra rwĩmbo rwakwa nena mbia, ndendaga athiĩ akamũhũre tondũ mũhĩko nĩ ahĩtĩirie mũno nĩ kũrega kũgũra rwĩmbo rwakwa. Kĩnyua thimũ nĩ aregire kũgũra rwĩmbo rwakwa na arĩ na mbeca, nĩ andakarĩtie mũno. Mũndũ wĩtagwo Ndũti nĩ aregire na arĩ na mbia. Ngĩthitanga andũ acio he JJ, ngĩmwĩra ũrĩa andũ acio matangĩenda ndeithĩke nĩ marega kũgũra rwĩmbo rwakwa. Kĩnyua thimũ anjĩrire, kana hĩndĩ ĩyo yarĩ era ya mĩthako, o ndakora mũndũ akanjĩra atĩ tũrenda mĩthako ta ĩrĩa ya Macang'i. Na imagine rĩu ngĩrwo njenjie rwĩmbo rwa kĩgũtha ndĩrutue mũthako wa Macang'i, ingĩambĩrĩirie ha? Ũhoro ũcio Maathai nĩ wanditũhĩire mũno. Ndakora Bishop JJ nake nĩ kũngũma ngũmire, ndathikĩrĩirie, nĩ anegenirie mũno mena Elijah Mira hakuhĩ ahũre mbara, akĩnjĩra ũgũtũra mĩgongo ya andũ arĩa angĩ nginya rĩ, thiĩ ũkane bũrũri waku mũikare thĩ na Njoroge. Njoroge nĩ gũkũrĩa rwĩmbo rũu na ndegũkũrĩhia, Njoroge nĩ wahũrire rwĩmbo rwa kĩgũtha. Andeheire ciringi 700 na yarĩ albamu ĩmwe na ndamũrĩhire na mathĩna maingĩ mũno, ũguo ti kũndĩhia ndehirie. Ndaina rwĩmbo rwa kĩgũtha kaseti ĩkĩgucia mũno ta mĩeri ĩrĩ, ĩkĩhana o ta icingĩra. No nyende ũmenye atĩ kĩgũtha yarĩ volume 6, andũ meciragia yarĩ volume 1, yarĩ volume 6. Ndainĩte nyĩmbo ingĩ nyingĩ mũno, tondũ volume yakwa ya mbere yetagwo korwo thĩna nĩ kabuti, yarĩ volume 1. Ya kerĩ yetagwo nĩ marũmaga ngima, ĩyo yarĩ volume ya kerĩ. Ya gatatũ yetagwo ya kĩgoco, ndainĩte nyĩmbo cia kĩgoco, wĩthĩ njega mũno, ndiũ ũndũ itageretie. Ĩyo nĩ ya gatatũ. Ĩyo ĩngĩ ya kana yetagwo njohorai mĩnyororo, aya ĩyo nĩyo yarĩ hau. Ngĩũka ngĩina ĩngĩ yetagwo atĩa, mũraya ndiraririkana. Ndĩna gĩkeno kĩnene gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku. Ngĩcoka tũkĩrekondi volume 6 na Njoroge. Njoroge tũgĩtwarana nake wega mũno, Ngai agĩtũma Njoroge arutĩre wĩra ũcio na ngoro theru. Tũkĩthaka nake rwĩmbo rwetagwo ngima nene, twaina tũgathiĩ studio akani back, tondũ nginya mbia cia kũrĩha backup ndirĩ. Njoroge akĩrũgama naniĩ, na niĩ ndainire kĩgũtha ya hit ngĩmũgũrĩra keyboard, agĩcoka akĩendia. Nĩini ngĩmũgũrĩra keyboard, ngĩmwĩra Njoroge ndakũhe keyboard ĩno ta kĩheo ũthũkũme. Nama Njoroge nĩ warutire wĩra na keyboard ĩyo na andũ othe magĩkũmenya. Nĩngenaga nĩ ũndũ wa kĩyo gĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngenagia nĩ atĩ Njoroge tũkĩina nake nyĩmbo ciakwa acinaga na wendo, ndakoragwo wĩra, akoragwo agĩtungatĩra Ngai. Tondũ Njoroge nĩwe mũndũ ũrikagĩra nyĩmbo-inĩ tũkĩina, akariganĩrwo nĩ gũthakaga keyboard, akamba gũthiĩ kuoya moko na igũrũ na kũrĩra. Tũkĩina nake na nĩ angenagia tondũ nĩanyitaga nyĩmbo icio na ihenya. Njoroge wĩ kĩheo harĩ rũrĩrĩ na harĩ ngurubu ĩno ya aini. Hĩndĩ yothe wanona andũ makĩrũgama makauga atĩ rwĩmbo rwakwa rwera wega mũno, rũrĩa rũtũmaga gwakwa kũrĩo, rũtũmaga menyeke, rwathakirwo nĩ Njoroge. Njoroge wĩ mũciarithia mwega, ndũhunithagia kĩrĩa wanyita, ndũhunithagia, wĩ mũciarithia mwega mũno. Na nĩkĩo nginyĩtie mĩaka 30 wĩ na riri, wĩ mũrũngarũ. Ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa twambĩrĩirie nao Njoroge, ona gathuti ta kau thaa ici matingĩona. Ngai nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe? Nĩ tondũ wa ciĩko iria wĩkagĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Njoroge thĩ ĩno mũndũ ndatũragio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũgũnda ũrĩa wĩtagwo thĩ, mũgũnda ũrĩa wĩtagwo thĩ nĩ wa kũinamĩrĩrwo mũndũ akahanda, na no gwĩtira mũndũ akagetha. Ndikano wanyita, thĩ ĩno nĩ ya kũinamĩrĩrwo, ũgeka atĩa? Ũkahanda, kũringanaga wahanda kĩ. Kũhanda nĩ matua maku. Ona mbembe ĩrĩa ĩkoragwo njega mũno yauma mũgũnda, nĩ gũcurio yacuragio yũme, na nĩyo ĩngĩthandũrwo na ihenya ĩihũrange thaburia kana ĩihũre thani. No mamu wanyu kana thoguo kana mũciari mũgĩ akona ĩno ciana itikũhĩhia,
uria gwika na mbembe no ne kumiiga ngumiiga ni tondu wa mahanda riu we nawe gatagati ka maundu maku maria mothe wikaga mega gatagati ka irio ciothe ukoragwo nacio njega thuraga kindu kiria kiega muno ukahanda kio tondu kindu kiu kiega wahanda noguo ukagetha maundu mega ugikagura shati tena yaku njeru ndukanae kumikira nginya taruke irio thaka uguo reke tarukire mwiri wa mundu ungi mundu ucio agoce Ngai ni tondu waku uhandire mundu na nduri hindi ugathie njaga Njoroge ni uhandite ciiko njega muno kuri aini aya na ukamatuikira murata ugo uguo tunjuge Ngai ucio wonaga ciiko iria wikaga arokuonera handu irathimo-ini ciake nigetha nawe muthenya umwe ugakena na uge ati kiheo giakwa nikio kianginyia haha nigetha ndukanae kurikia ta huria mwangita turathika mena mathina ndukanarikie ta ini amwe tugathumbuka tugatangika na njoke njugi o unyitaniri wa ini gwika launching taici mureka muthenya wa muthenya citwikaga ici ni cio ngurubu citu gwa thigari ni kuri ngurubu cia merry-go round mathiaga githe tiguo niguo atumia agicagi ni mari ngurubu cia maguranagira ikombe nao aini lounge ni cio ngurubu citu ha ni ho tunyitanagira oguo kinyua wa iratu ona wona tungiteithia aini yothe amba woyo umwe tu tigana na yothe reke mabe meke maundu mao na tutikaga lounge mundu witu itago karangu tutikaga lounge tuhinyaniririe ni tumaniririe na twikirane hinya na tunyitanirire ithu twi maciaro ma launching ona inywe kai launching etiguo so gwenda kuga Ngai amurathime Njoroge ni ngenaga muno niwe thie na mbere na kuruta wira cio rutaga na tuko pamoja sana asante sana thank you MC toinei ona ni ndiganeirwo ni toine uria ukwenda ukarai tugane hinya wa mahoya na mundu ni wa methaia nawe okekua Ngai uturaga wi murumu goria mahotanaga tia na mundu wa methaia rimwe riria Jesu onire mutino wi hakuhe iria arutwo mahoe matikagwe magerio-ini itheru kuoya nokuo kugituma ngairwo igai ria wega wa Mwathani ndi gukoine ithuothe ni hinya wa mahoya tumite hani oguo ni hinya wa mahoya ukinyukithagia ikinya iraga na ngagirika ndi mbere ya munyumbi giukiria maru makwa njukiraga haleluya ni hinya wa mahoya tikwerutaniria Ria wira wake guku thino ahoire kirima-ini matuku 40 ihoya rigitumetithie magerio magoma one muru wa Ngai ni ihoya ria muteithirie kari maita maigana ndanokira ndi mumaku ndarigwo tondu riu ni gwake kwa mbere ndigiragirite ngahurirwo thimu Ngai gutaingĩcoka mĩrenge ati nĩ ngakwĩra nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo na nĩ hinya wa mahoya ũkinyũkithagia ikinya ĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi njũkĩria maru makwa njũkĩraga haleluya ikaina mererwo no nĩ kũrĩ Ngai ĩmwe ĩyoyagwo kĩa hinya ti mũndũ endaga kũmiumbũra kuma mũndũ aciarwo agianaga nayo thĩna Ngai ĩyoyagwo no nĩ atĩ mũthenya ũmwe Ngai no akaningĩra kĩama kĩa magegania ndĩkore ndĩage kĩrĩa nyuage kĩrĩa ndĩtũrĩre haleluya no gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũrĩa na gũtigia gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ciana ciake irarĩre na gwake ciage gĩa kwĩgagũra ti mũndũ wendaga ciana ciake itarũkĩrwo nĩ thĩna Ngai ĩhoyagwo kĩa hinya
Mundu tiga kumaka tondu ni uririgirwo kiama wikore iuria ciana uria wendaga iriagio kiria witurire o uria wendaga wanarugama bara ukerorera mundu e mutheru wona uria nyokoete ngoro yaku ikainama wamenya ati nduri nguo igiri gutire mundu ngienda gutura naku ni thina Ngai ambotige kwimena tondu ni uririgirwo kiama gegania wikore ate wihumbagia uria ucenjagie nguo witurire o uria wendaga mwakana ndari ahunduka atoire tumanaga wakinya ngeithĩria mami no mwĩre no oi tondu onago cia mũtu ona nyũmba ndarĩ thĩna Ngai mwĩre atige kũmaka tondu nĩarĩringĩrwo kĩama gegania ekore harĩa atumanage muci ainukage orire eturire haleluya Ngai arotuma muthenya umwe ugekagira nguo iria wendete ugacenjagia nguo na iria wendete ukariaga kiria wendete ukanyua kiria wendete na Pastor Ben ukarira haria ukwenda tondu nginya hakurira no kiama githe tiguo Ngai agakuhe gia kuria hinya wa kuria na hakurira na ti guthurirwo haria ukurira niyo thurite haria ukurira ucio niguo witagwo wiathi wa ma Ngai akuhe wiathi wathe maundu maku mothe maria maguthinagia Ngai amurathime muno ndikumuiga muno tona ni ngwenda kuhe andu arĩa chance ni ngwenda kuhe Ndama chance na Pastor Ben chance na mundu wothe wi guku nake ndimuthikiririe o toguo nani athikiriria tondu kimenyi mwendekaga atia ndagituraga. Thank you so much. Mbona sambarumbaga korogeti nainde mbona sambarumbaga korohenzeku ya warora maundu maria wekehimo ukara shugo ngoroine ukona uine ya warora maundu maria wekehimo ukara shugo ngoroine ukona uine zekeria inyine mororo shamba utarare kwano imo kinyere Ngai mwei wana mwana etwale rokonya pezu Ngai mwana kitera nyamoiria ine mwei wana mwana etwale rokonya pezu Ngai mwana kitera nyamoiria. Thank you DJ Sony. Bwana Yesu asifiwe. Karai wetu turudi kwenda kwaria maundu maingi gwiciria rugano rwa Njoroge ni rwitariirie. Praise the name of the Lord. Njoroge ono muthi eyitaga Jeduthuni na ngikinyira muno ngenda kumenya Jeduthuni ni ndui niguo ndathire mandiko-ini ngikora Jeduthuni ari muikaria wa inanda ne mandiko mufea. Jeduthuni ari muikaria wa inanda na tiwe watigagirira ni kwainwo wega na rwimbo ni rwakinyanira. Ni twacemanirie na Njoroge Simba Center tondu hindi yo Njoroge ni ari naga studio kuria Simba Center iguru riria ndokire Nairobi na nitwathiaga tugatinda ha Njoroge. Ndio Njoroge ari na andu angi afundithagia guthaka keyboard na waria ciugo ciati Pastor Julius ni aramukenia ni tondu ni ndirarera onani. Njoroge ni arerete andu aingi
na gwiciria ngithikiririo na muhurira wa keyboard cia kanitha cia Gikuyu mageragia kuhura keyboard uria Njoroge ahuraga. That means Njoroge, you are a good influence to the music industry. Na ithu ni twaikarire na Njoroge muno Simba Center nginya rĩrĩa nĩ ndandĩkirwo radio-inĩ. Ndimenyaga nĩ ahacokire ũguo hakirehe warĩ mwari, niĩ ndacokire gũkora Njoroge Thĩka. Ndimenyaga Simba aumire atĩa kana kĩno ndamũkorire ningĩ Thĩka harĩa hakuhĩ na stage. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyana ona Njoroge capacity-inĩ ya wĩini. Rĩu rĩngĩ twacokire ningĩ rĩu gũcemania na Njoroge ndacoka kanitha. Rĩrĩa ndamũrirwo Gatundu ndacoka twacemanirie na Njoroge ũhiki-inĩ twĩna timu ĩno ya Kiengei Live. Nĩguo ndamwĩrire Njoroge ũngĩona arĩ wega no tũtungatage hamwe nawe. Na tondũ nĩndatũmirwo Gatundu ũkana keyboard yaku ndikaga ũndũ ndĩkũheaga maguta ma gũcoka. Na kĩhingũrĩra ngoro wega mũno kĩnjĩra niĩ ngwenda gũkwĩra mapasta niĩ ndirĩ keyboard. Rĩu we wĩbange ndĩho wetha kĩnanda. We etha kĩnanda na hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũgwetha kĩnanda niĩ ngũre. Kĩmũria nĩ keyboard ĩrĩkũ njega, agĩkĩnjĩra although keyboard o ĩrĩa acokire kũnjĩra nĩyo njega ĩkoragwo ofici ĩhingũranĩtio, o ĩrĩa nderĩtwo nĩyo njega. Nĩarĩ njega tondũ agũrire kũndũ ya second. Ndimenyaga kũrĩa arutire. Na tũgĩgĩthiĩ nake Gatundu na nĩ twatungata na Njoroge Gatundu mĩaka 3. Na Njoroge kuma rĩrĩa twathire Gatundu mũthenya wa mbere nginya mũthenya ũrĩa ndahũrirwo transfer Njoroge ndarĩ atĩra kanitha. Na Njoroge ona mathiĩ kũina ona mathiĩ kũ no arĩcoka kaba hũre keyboard ngĩhunjia acũnge no Njoroge ndarĩ atĩra kanitha. Twarutwo Gatundu twathiĩ na Njoroge Kivia na twauma na Njoroge Kivia twacokio Gatundu nĩguo twaugire rĩu mahinda nĩ maiganu tũke rĩu Ngai atũhe gĩthima kĩerũ. Na nĩguo tuokire na Njoroge na tũgĩthikũria gĩthima gĩtagwo JCM. Na hĩndĩ ĩyo yothe ndĩramũtarĩria nginyagia ũmũthĩ wana JCM kwa sababu ni nyinyi mmejaa hapa. Munajua ukweli Njoroge ndarĩ atĩra kanitha mũthenya ũmwe na rĩu twĩ mweri wa 8. Ũguo nĩngwenda kuuga Njoroge ta mũtungatĩri, I love your consistency. No ũrĩigua gĩtũmi gĩa kũmwenda tondũ nĩ mũthuri mwega. Njoroge ngwenda gũkwĩra ciugo ici. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũhe ciara ciĩ mĩtũkĩ aime mũbĩa nĩ thiri yake. Tondũ mũbĩa no ngĩmũigĩra milioni 1 hana no mũigĩre keyboard. Angĩoya milioni aremwo nĩ kũhũra keyboard acokia milioni ĩkuoyagwo wahũra. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũhe moko me mĩtũkĩ nĩgetha ũtĩage andũ arĩa angĩ. Nĩ aingĩ mũno kanitha-inĩ na ndikoretwo rĩngĩ ngĩatende magongona mothe no nĩ njũkire nĩ ũndũ wa sacrifice ĩrĩa wana make maica-inĩ maku nĩ ũndũ wa ũtungata wa Pastor Ben. Na nĩ njũĩ we wĩkĩga kĩnene mũno harĩ ũtungata wa Pastor Ben na makĩria kanitha wa JCM. Na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ nĩgetha tũkũnyitĩrĩre ũmenye nĩ ũrĩ handũ ngoro-inĩ citũ. Niĩ ndikwaria makĩria ma hau tondũ mũruti wa igongona nĩ Pastor Julius. Niĩ ngũkĩte o gũtemagacĩra nĩgetha ũnyone. Niĩ ndigũkĩte ta pastor wa JCM, niĩ ngũkĩte ta your boss. Pastor wanyu harĩ niĩ ngũkĩte ta mũndũ ũkwandĩkĩte wĩra, ũrĩa ũkĩte ta mũtungatĩri waku harĩa na nĩ arĩ kũrutĩra igongona. Na mũbĩa ndakamũheni atĩ hena mũcemanio ũngĩ ndĩrathiĩ, ndathi kuona second half ya mũbira wa Arsenal. Niĩ nyendaga kwaria ma, ithe tiga kwaria ma. Niĩ ndathi kuona second half na nĩ ma kaba kwaria ũhoro wa
wama nigetha ndamiona huruke tondu ningi thaa kenda cio tuku nie ndi wira no inyui ni mwitikiritio guikara haha ni njore gukuhoera undu umwe na ciugo ici no cio ngukwira kiria gitumite Ngai akurathimite tondu wi gwake kiria giciaragirwo kigongona-ini gituragio kigongona-ini hindi ria Danieli acuthiririo ni muthamaki na akimuona ari o muoyo amwirire ciugo ici ndukanatige Ngai iri ohoyaga kiheo giaku indo iria ciothe ukugia angorwo guciruta kigongona-ini uciturie kigongona-ini riria ugacieheria kigongona-ini kigongona nigigetia kiria giakuheire tondu wahereirwo kigongona-ini uturie kigongona-ini. Amen, amen. Ndamya twina andu aigana ona tugukite wazito a JCM niki mathai murainama agoro he mundu enda kuhe Njoroge kindu kugerera kanitha ni uka andu a JCM ukamai wale wameletea Njoroge kitu wote wasimame.